Kuringana na andu aria mekinyetie mucii uyu maugite ati mwikuira uria ugerire ngaro ino kiroko gia gukia umuthi acimburirie mwanya thiini wa nyumba imwe na thutha wa kuingira thiini atabania giko giki kia magigi na gucoka gwithara. Kwina ihoru inene ni tondu na muragwo ni irima renjirwo urore to ni undu ucio ni andu megukoretwo maikarite guka na andu meciritie maundu maria mekikite utuku ucio wa gukia umuthi ni kiha kinene muno kuri ithui tondu ciiko imwe ni ciiko cia unyamu tutingiuga mundu uria wikite uguo ekite giko ena wendi mwega thiini wa ngoro yake. Thigari rauganirire ka patrol tukakirigwo at that time hi matirakirinja kana ni mararinja magithiuruka nigetha makione uria kurathi na mbere. Munini wa cifu wa itura riri Henry Murage augite ati ageri a ngero ino maronania ni andu mena umenyo wa uria mareka amu ni gukoretwo na ngero ingi cia muhiriga uyu iria itigite aikaria guku na kimako kinene maski cikihumbira kieha na maithori iguru ria kuragwo kwa andu acio a family imwe. From preliminary report rauga ati nyina ucio muiritu wa 30 years na mwana ucio munini acio ni marikitie kuhuruka na waciangi me thibitari no marathi na mbere na kurigitwo. No tugire gutiri na security in this area to tachiru moraganite njororoko gutiri mundu anyitirwo no umwe na riria kwagite kuoneka undu tocio tukona tutire na security na ntwagirire gukorwo twina ugitiri hari thirikari itu. Kiria kirekira aikari a Njoroko kiha na kimako ni ati ngero ino ikikite utuku o riri thirikari ikirite kafyu ya andu kwaga kuma nja utuku kurumirira gututhuka gwa king'uki gia COVID-19 na uguo makahinyiriria thirikari ike uthuthuria bara nginyo na kuhitana na ekina yaya. Twakirona nginya ona ni ata tungota guteithania ni tondu titora tungirokire hindi iyo ngingi tutingi suspect ati gukuagwo nigetha andu magokaga. Aria magunarire maguthukirio thibitari-ini nene ya Nyahururu na thutha ucio mathamirio thibitari-ini nene ya Naikuru guku miri andu aria mahurukirio horo ikiigwo mochari-ini ya Nyahururu maabitha a ugitiri no makiambika uthuthuria wa ngero ino. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi.